dancing competition. Dancing competition. Yes. Dancing competition. Na reme ko hotari marabatio na Nairobi. Wenye watawin. No ruo motheri what is the audition? Yeah, dancing competition. Is sponsored by Gikonyo. Ngoja ndia giciragia ndo Wangoi ri irari mari kanira muheshimu ari ni arendwo ni muheshimu atiriri muheshimu ni arenda mwena ucio ri tondu ajube igiri ma concentrate muno na mifira muno kwa jora ni mifira na ringi mahenya na ringi ona variable hanini ru muheshimu marikia kwariro Wangonyo aoria gikoge Wangoi arikia kunyanya mubunge uria wigiti inakuga mathoma nake mweshimu nake arona atiriri it's a high chance inake akamap na idea njega ya uri andu mangikorwo na dancing competition ukona macindano mandu ku dance guthungutha na marakirikanira na kurakirirwo atiriri umuthiri niguo kuma na audition tondu mweshimu naita ni arire Wangoi atiriri andu kwiko audition nigetha andu aria megucagurwo ri nio magakorwo magicindana na tondu ndarenda kiconoko hindi tondu ni agoka na ageni ri akororwo andu aria ega na araheana age bracket ya kuma miaka 38 nginya 60 yes arakirwo na turi o hau ri Wangoi ri ni ndirenda tugie na mathako aroria mariko ningi goko na gwe ndona akire mefira goko ginya ne matirwo ritwa ne mefira o mweshimu akiandikaga tournament ne mefira akiuga ne kothera kigena gia CDF no mefira magaretie muno ri no akamahenya ona yo gukweraga horo wake ri aragaretie muno ri tukona hakiri ciake ta irokirite ikoragwo toro na ikoragwo toro ndoke turia twenda gũtunia macindano ma andũ kũrĩa at eating competition what is those ni ma what is those ero weri ukiroke rucio mugibangana na andu raiga ne sawa na ngoria 3 mwezi andu acio ri no kama neni kama aria me gucagura arero wasai nenga gutumira andu eri kuma Nairobi ma adjudicators ariuga guka guthurima andu aria me ku dance wega na andu makiroka na riu aria me gucaguragwo ri gutuika wacagurwo guka dance muthenya ucio kwina uniform uratamurwo wa hitokio ukadungwo uniform rukofia na rutishati na ukaringwo matano maraji ni bega ni makiana mundu wathike barua no rusta kire ri tishati ri na ha thutha ri ikwandikitwo Gikonyo na ngofia Gikonyo Foundation Gikonyo dancing competition yes sponsored by Gikonyo Wangoi kunyuite ngima na ngofia no ngofia yake nayo ri ekumigita na kamwena ni kururia akiroka ameta nema abira meta mucemanio kiroko ameta atore mo ciana cia Jesu mwathani ni agocwo mwathani ambara ciana cia Ngai ucio tokirio ucio twete mihumu ucio utari turihagia riera twabe tumuhurira makofi hanini na nĩ wega thukuru ũyũ tũrĩ ũyũ tũracindanĩra nĩkuo kwĩrĩgĩte gũkua chairman tũkire hanini tũmũririkane moment of silence gwakirwo nĩga nĩ ũguo nĩ mwe chairman ũcio ararĩ mũrata witũ tũrĩ aingĩ nĩende kuonya bendera hanini agamba Nedare Nedarekia nitwamuririkana tuthie na mbere riu na mucemanio niturabanga guku dancing competition na tore mweretwo ira kimenyithia ikiranwo
nä tå reka audition na tå rambereria thaa ici handä na njurä na warä kia twagå cagå ra tå gakwe t-shirt na ngåbia na matano ma ranji na kå rambä rä rio marandismisswo kå retwo wa mbere rä u wakorä ndakä rä ha thutha no kä nä arathå rima anjurä kä te me ya mbere rä u nä marageithanagia å kaiga kå rä a umä te rä twa rä aku na wondi wa mbere ararå gama amarä twa makwa njätagwo nyina Harĩci nyumä te wondi ya mwä rä na kwenda kwaguo må thuri ndä womwe na nä ndä harä irie må no gå korwo ngä ingä ra kä hä tahä tano-inä gä kä gä a kwä yunanga akä rä kia kuga å guo rä we yo we ndå kå ina wondi ya mwä rä na kwenda kwaguo inyuä må tiathurire må nene we ä ka atä rä rä ikaroro tiga anjundä kä ta å cio reke ime å cio ndakaine gå kå anjundä kä ta abitugethä nä kä må tå mirwo kå rä inie ona inyuä no ndakara ndä mweherie hau sawa å cio må disqualify ara disqualify wa mbere haya wa gatatå wa kerä rä aroka araiga atä rä rä adjudicators na fellow adjudicators fellow adjudicator adjudicators and my fellow adjudicator no me fellow adjudicator no wa ngoiri arahurire makofi araiga ona utayugete weina no anjeta wega muno wanjeta fellow adjudicator weina ona ndugatinda kiuga kuria umite we no ume no weina wa gatatå rä raingä rä nä må kä nyanyo må tumä rä gä te kå må roga makenganä ndaramuonete anake roho aroroga maraiga atä rä rä adjudicators fellow adjudicator na ageni arĩa angĩ othe mũkĩte na arĩa tũracindana nao hiha marĩtwa makwa njĩtagwo wa Turubena kuma wondi ya Kĩhiũ Mwĩrĩ na nĩ ndĩrenda kũingĩra wewe Ngai wĩingĩre kwao gũkũ ndũngĩina gũkũ Ngai ona ng'ori gũkũ tiga rĩu kĩ nona nginya kũhiũria skati ũguo thiũrũrũke gũkũ ndĩngĩtica gũkũ ndũngĩhiũria yo ĩka atĩrĩrĩ my sister we kwanje wena mĩaka yaku ti 60 we wĩna 70 ĩka atĩrĩrĩ thiĩ ũkainire kwa mũthuri guo ũkũrae na kapinyi ya mĩaka thiĩ ũkainire kwa mũthuri guo ona angĩkorwo uma Ngai na thate gũkũ ndũngĩaina muna ndathiĩra mũhecimwe wanyu ũrĩa agũtũmĩte ũmwĩre abange make na ndangĩconoka abangaga macindano ma kũrĩa aigua nĩ makorwo marĩ ahũtu no amwĩrire kũrĩa nĩ talent ũcio arenyerio macindano ma kũrĩa nĩ ũkoroku tũrĩ hau rĩ mũikarangĩte ũguo rĩ haroka chairman chairman wa thoko ararũgama adjudicators na arĩa mokĩte njĩtagwo Thogori wondi ya Kanyeni we chairman Ngai ngũkũringa ta ndarama cia haleluya eheria ndambe hau eheria ndambe hau na ndũngĩconoka we kwanja chairman ngaririkana no atũmire ihĩ ciaku cikĩara mĩcumarĩ bara ngari ya mwecimu ĩkĩhuũka thiĩ ũkainĩre endia mĩarĩro thiĩ ũkainĩre endia mĩarĩro haroka kamũrebi kangĩ kararũgama gĩthagwo Joramu na nĩ ndikoragwo wondi ndikoragwo gũkũ na nĩ ngũina ndĩrĩ mũthũngũthi woma wa Ngoiri is our mom tũmũhete gĩtĩo mũno cokera hau so nĩ waria ndũngĩaka bũrũri repeat it again kararia rĩngĩ wa Ngoiri nĩ our mom tũmũhete gĩtĩo gũkũ ithuothe Ngoiri nĩ arakenio nĩ harĩa aragathĩrĩria tũmũhete gĩtĩo ithuothe na nĩ ngũina tondũ ndĩrenda kũrũgamĩrĩra rĩrĩ ona ndĩrarũgamĩrĩra mheshimiwa mũno ta wa mamu wa Ngoiri ona ndũkaine tiga kũina we nĩ wĩtũkĩte mũhĩtũku we mũhĩtũku
nyona thutha ngonengera itisati no maima na thutha ri Wangũiri aramugarũrũka itisati nĩ ngũgĩkũne na burana na ngobia ĩ no matano ndigĩkũne mothe tondũ nako nĩ ũgũthiĩ njoi-inĩ igana nĩ rĩega nawe we nokira ngigua kĩgambia mũnithi ũcio waku hau nĩndakũne igana nginya tisati ĩyo no ngũgũtunya nĩ wanyita kababa kababa rĩu Wangũiri rĩ ndĩramenyete sani yake competition-inĩ mũrũwe aracomoka Wangũiri haha akĩandĩka nũti rĩ aracomoka arauga mũndũ aiga atĩrĩrĩ nina niĩ njĩtagwo ndĩ sani ya Wangũiri hey my son no kwĩria ũgakĩnyang'anyĩro-inĩ we ũkĩhĩtũkĩte adjudicate ũcio nĩwe namba ĩmwe Wangũiri is corrupt. Ũcio nĩwe namba ĩmwe son eha dadi dadi wanyu aigĩte na mĩaka igana 40 na ndĩ baba wana kĩ 75 dadi ana 40 onake mwĩre ngana thua ndĩmũkanye ciake Nepotism. ndĩmũkanye ciake arũgamĩrĩre rĩrĩ a represent constituency son your mom is a fellow adjudicator nĩ mũrũgamĩrĩri na nĩ ũrarora arĩa mena iheo na wĩna kĩo Kĩguoya kuma tene. onokorwo wĩna na magũrũ merĩ ma left nĩ sawa kĩndũ kĩrĩa gwĩka son tondũ ona betina rĩarĩ tara-ini hau ũmwĩra gũtirĩ na ng'ombe iheo yaĩ Ikũmi na 50.